Thirikari ĩthiĩte na mbere kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri nĩwehũnia na ndũnagũmĩrwo nĩ ng'aragu na njĩra itiganĩte, imwe ciacio arĩ kũhe arĩmi bataraitha ya raithi, kwenja ndemu na gũtambĩria mũingĩ maĩ ma kũrĩma. Ũndũ ũyũ ũgĩthiaga na mbere naruo rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mbegũ cia kũhanda nĩruo KALRO rũkoretwo rũkĩhinyĩrĩria arĩmi kũhanda mbegũ iria ithuthurĩtio na ikinyanĩirio ikĩro. Kwa hivyo unaangalia ile teknolojia inatengenezwa, tuseme sana sana ya mbegu ikitengenezwa na hao wataalamu, sisi kama KALRO Seeds tunaichukua, tunaitengeneza, tunasalisha hizo mbegu, na hizo mbegu ndizo tunaandaa kwa wakulima kwanza waende kupanda kwao, na tunawafunza vile watapanda. Na ĩrĩ ta njĩra ya kwĩgwatĩra magetha ma igũrũ, maabitha aya no mathingatĩte arĩmi kũhĩmbĩria njĩra njerũ cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ wao. Na nĩguo gũkinyĩra arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩtabania monanio ma mathomo ma ũrĩmi ceceni-inĩ ciao ta gũkũ mwena wa Delview gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Amwe a arĩmi arĩa tũcemanĩtie nao magĩtarĩria umithio ũrĩa magunĩkĩte naguo. Mathomo ta maya maratũteithia atĩ ti a gũtemea mũgũnda mũnene, ona wĩna kamũgũnda kanini no ũteithĩke na kũhanda kĩndũ, indo iria tũrarĩa, na ndũkũhũthĩra indo nyingĩ hau mũgũnda-inĩ waku. Tondũ andũ aitũ, arĩmi aitũ nĩ mateithĩkĩte mũno through trainings iria tũkoretwo tũgĩka kũndũ kũrĩkũ. Koguo moka mathoma nĩ marongerera umithio through mathomo marĩkũ. Monanio na mathomo ma mwaka ũyũ maharĩrĩirio mũthenya wa Aramithi na Jumaa kiumia gĩkĩ, arĩmi makĩũrio gwĩkĩrĩra mathomo ta maya na njĩra nene nĩguo makagunĩka ũrĩmi-inĩ wao na ũthundũri na njĩra njerũ cia ũrĩmi wa kĩrĩu. Mwĩtĩkĩre gũkeyumĩria mũthenya wa Aramithi na Jumaa, mũke muone the new innovations na technologies iria cirekwo gũkũ KALRO na other partners arĩa magoka, nĩgetha tũcenjie ũrĩmi witũ. Na nĩ ndĩrehoya mbeũ njĩthĩ twĩyumĩrie, tũke expo ĩno ĩ gũkũ Kari, tũke tũthome maũndũ merũ, mĩmera mĩerũ kana mĩmera diverse ĩrĩa ĩkuo tũngĩhota gũkũria gwitũ mĩciĩ, ona tũkombore mĩgũnda tũhote gũkũria mĩmera ĩno ĩtarĩ na maũndũ maingĩ atĩ tũkuga atĩ nĩ tũrathĩnĩka mũno, nĩgetha tũhote kũ earn livelihood itũ na tũhote gũkorwo tũkĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa gũkorwo na food and nutrition security kaunti-inĩ itũ na bũrũri-inĩ witũ ona mĩciĩ-inĩ itũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.